Naguo bũrũri wa Sudan kũrũgamia indo iria mendagĩrio nĩ Kenya thutha wa Kenya kũnyita ũgeni gĩkundi kĩa Rapid Support Forces arĩa mahũranaga na thirikari ya Sudan. Bũrũri wa Sudan maugĩte mararũgamia indo icio kũingĩra bũrũri-inĩ wao nĩguo makorwo makĩgitĩra bũrũri. Ndũgamano ĩno yũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto kwandĩkanĩra na gĩkundi kĩa RSF ũrĩa mekũnina mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere Sudan ona thengia wa Sudan gũtũma barũthi wao oke aregane na Kenya harĩ ũnyitanĩri wao na RSF. Nakĩo kĩama gĩa Kuppet kũũria thirikari ĩrekererie ciringi birioni 39 iria iheanagwo mathukuru-inĩ na ciarimũ cia marĩhi ma thibitarĩ gwa thikũ 7 okorwo ti ũguo nĩmekũgoma. Andũ 13 gũkua mũtino-inĩ wa barabara Migaa barabara-inĩ nene ya Naikuru Eldoret. Mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa matatũ na kĩrori kũgũthana na kũringĩrĩria ikuũ cia athuri anana na atumia ana na kana kamwe. Kĩama kĩa Energy and Petroleum Authority kuuga thogora wa betũrũ, ndithũrũ na maguta ndũgũcenjia nginya mweri wena. Thogora wa betũrũ nĩ ciringi 176.58 nayo ndithũrũ ĩkauma ciringi 167 namo maguta makauma ciringi 151.39 harĩ rita. Nacio ciana cia CBC matirĩkaga mathabu nĩũndũ no mũhaka no marĩkaga nĩũndũ wa kwenda kwao. Buatĩra tabarĩra ya Mũrurumo rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.